Itura ria Mau Narok ni kwa muthigi wa metha ya wonjoria tiranitio umuthi kuria turacemania na arimi wa karati rungu rwa ritwa ria kiwonjoria Manakas Venture. Aya marimaga karati makiria ma eka 40 na tukimurika wonjoria wao tukenda kumenya uria matabanagia mihango yao. Wona tweja mugunda twa munya tukabokagira ngari kana itinga gagoka goka guku rui andu aya murona karati kau muona goka gagaitwo gagathambio gagathera tukambiriria gukangiredi tukoya iria njega nicio tupakagi tugikiraga makonia-ini tariu makonia maya turatuma karati kuganda na tutingikira kienyu na tutingikira kena giko. Mbica iri ya arimi aingi haha tukenda kumenya kuria maumite na kiria kimateithiririe gukinya haha. Ni tondu uria twari na thina tondu tene twathambagiria na kuria barabara-ini ri tukiona wira uyu ni waneneha na no tugurire mugunda uyu ni munene tugurite ni tawa eka 3.5 tugatura oguo mwena uyu umwe tuga cement nigetha tuhote guthambagiria kuo ona haria rugongo ni tuthecete mai ma borehole. Arimi aya makauga mehokaga thoko ya bururi turigainie Uganda na ati ona kuo ti kwega. Thoko tuthiaga Uganda tene ni marakua karati wega no riu kwa ihinda riri matiragura karati uria magura akiambiriria. Karati no tuge niko cash crop ya Mau Narok, especially karati Mau ni wetu tauni ino ya Mau andu a karati ni o maminuaga onoko ni kuri minji na waru no karati ni we iteithagia muno. Karati no ona iri na riri uria wothe turona irio na mathina mayo toria turataririo. Karati ni ri challenge nyingi tondu ringi karati ringi ni thia kahaica na ringi gakorwo ringi tari na mbeca. Tariu musimu uyu turi karati ndiri na mbeca tondu nayo andu aingi muno ni mahandite karati. Tukiaria bururi wina mitaratara ya kugacirithia magetha tutowe kana karati ni imwe ya mimera iria mimurike. Tuonaga tari okurugo karugo tutie twakorwo na ihinda ria kumenya ati kana karati hena undu ungikagwo tondu ringi twanagieterera ringi tuone factory ringi no ciuke ringi gagagithio ringi kono tukona factory gagathie ringi ta mabururi ma nanja no gatire gakinyirira undu tocio. Na tondu ni kuri karati iria ciunikaga riria cirenjwo icio nacio cikagirwo atia. Kiu kiuru ri ti kiuru muno guo tiga no kuria tutangigitikira kuria kana kwendia tucioyaga tugacicanya hena turera haria tugekira tugaciga igatuika mborera bado tugacokia mugunda. Kungikwa mugunda waku ina thina tuite mborera eno irio ciukaga wega muno. Muthia umithio kuri arimi ene riria makorwo makihota kugacirithia miturire yao kumana na urimi uyu. Wira uria ndutaga wira wa guthambia karati ndiri ungi ndutaga na niguo nderete ciana ciakwa naguo ndiri ungi ingikorwo ingiruta. Cama wa karati ni riria ingira thiini wa gitoero gitu no kuri arimi aya ni riria mihuko yao ya ndanduka mamukira mishara yao. Ngiribotera metha ya wonjoria ya Kameme TV njitagwo Njuguna Wang'ang'a.